Gũkenio na mĩtheko, wegekwo nĩ njamba cia mĩtheko, njamba cia mĩkwekwe. We wĩkenere bũrũri wothe ũkirĩte ki nĩkĩkĩla. Mwiroreri wa Kameme TV, tugagicokereria na Pastor Jane and Pastor Julius, karibuni tena. Asante. Na ngerwo ndimugeithia all the way from Malaba. He mundu ratwirorera na rauga nituramukenia muno na tukamwaka. Thank you. Thank you so much. Na arĩa othe mũratwĩrorera, na no wega tũgakĩmenya ũrerorera Kameme TV wĩkuo. Tũtanatithia, pastor nĩ hekũrĩtio kĩũria. Mũirĩtu nĩ ekugĩte, "Niĩ twĩna mĩaka 3 thĩinĩ wa courtship, na niĩ ndionaga my boyfriend ta atĩkaga responsibility ciake wega, tondũ ndĩgeretie kũmwĩra andĩhĩre nyũmba, nĩ aregire." Thĩinĩ wa courtship nĩ tũkinyĩte kũgĩa na majukumu kana itemi o rĩa mũndũ, kana hihi gũbatiĩ gũikara atĩa, Pastor Jane? Reke nyambe njarĩrie airĩtu, tondũ hau nĩho harakinya aingĩ makanogia anake. Ũkona mũirĩtu erĩ wa kũhika, no mwanake nĩ amũrekia na amũrekia o rĩmwe na ndanerana gĩtũmi. Airĩtu aingĩ magatũhũrĩra thimũ makĩrĩraga, tũgacoka tũkamũria ciũria igĩrĩ ithatũ, tũkoria mwanake kĩũria kĩngĩ kĩmwe kĩ akaiga, "Ũrĩ nĩ ndanoga." Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, mwanake ũcio ũrakũhikia rĩ, angĩenda, tondũ nĩ mũrata waku, angĩenda gũgũtwara saruni no agũtware we angĩenda. Nĩ wanyita? Ti watho. Angĩenda gũteithia na rent, tondũ hihi nĩ ũhinyĩrĩkĩte rĩ, ona no ũkĩmũteithie. However rĩ, tondũ nĩ mũrata waku rĩ, no ti jukumu yake atĩ rĩu akũrĩhagĩre rent, agagũthondekithia njuĩrĩ, ũkamwĩra, "Ĩ ndwara, ngwenda gũthondekwo kũna kũna," gũthiaga ũũ. Aca, bado ndatuĩkĩte mũthuri waku. Ũguo mũthuri nĩwe woyaga responsibility. Ĩ, no mwanake rĩ, ndikuga ndageke ũndũ. Ona mũirĩtu ti atĩ ndangĩteithirie, ona mũthuri ũyũ haha no twateithanagia rĩmwe, no ti atĩ nĩ ũndũ mũnene tondũ watwakire haru. However, no ningĩ Mwana-inĩ. twateithanagia fair. Atĩ iria mũroragwo ũrĩ kaua mĩrũri. Twateithanagia mwena-inĩ wa bus fare. Na njuge atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ ũyũ mwanjĩnirie mwĩ ndũgũ rĩ, ona mũirĩtu no akorwo hihi he tũbeca ekuonete, akaigua mwanake ũyũ hihi maũndũ nĩ mamũritũhĩire na kĩrĩa arabatara nĩ ciringi 2000, na hihi wĩna 8000 handũ, muohorere icio igĩrĩ, kana nĩ ciĩkwo kana ti ciĩkwo, ũguo nĩ mũkebanga. No ndũgatuĩke ũndũ wa mũtugo, ndũgatuĩke ũndũ wa mũtugo, tondũ hĩndĩ ũgatuĩka ũndũ wa mũtugo no mũkahĩtania. Ĩĩ. Pastor Julius, responsibility ya mwanake kana mũirĩtu thĩinĩ wa courtship nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩ financial responsibility kana ĩbatiĩ gũkorwo ĩ kĩ? Ke njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ mwena, okorwo nĩ mwana kana mũirĩtu, wĩna right ya gwĩtia ũrĩa ũngĩ kĩndũ atĩ ta mũthuri kana mũtumia, tondũ majukumu macio nĩ ma mũndũ ũraruta ũtuĩkĩte mũthuri wa mũndũ kana mũtumia wa mũndũ. Na ngaigua atĩrĩrĩ, anake aingĩ nĩũraigua magĩteta, ũkaigua atĩ nĩ arĩhĩra mũirĩtu university, agĩcoka gũthiĩ kũrĩkia graduation rĩ, mũirĩtu agathiĩ na mũndũ ũngĩ wĩna tũbia gũmũkĩra. Akanjĩria kuga, "Niĩ ndarĩhire mũirĩtu ũyũ, nĩ tũiguanĩte nĩ akahikĩra." Ngauga atĩrĩrĩ, mwanake ũcio nĩ atare amenye atĩrĩrĩ, macio nĩ mathabu mathiĩte. Macio Hau hatirĩ- macio nĩ mathiu. Macio nĩ mathiu. Hatirĩ mũndũ wamũtũmĩte wĩra wa gũthomithia nyarari. Gũtirĩ mũndũ, tondũ ũcio Nĩ ti kora mũtumia nago. wake. Nĩ gwĩtũma. Ĩĩ, nĩ gwĩtũma. Mũndũ ũrĩa ũngĩthomithia nĩ mũndũ ũhikĩtie. Na njuge atĩrĩrĩ, yes, mwanake no erutĩre, no ndaga count aigage atĩrĩrĩ, tondũ nĩndamũthomithia rĩ, nĩ mũtumia wakwa. Na nĩho hau Pastor Jane agweta atĩrĩrĩ, anake aingĩ nĩ maraigua guoya wa kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko, tondũ arora responsibility ĩrĩa ahetwo na ndarĩ arahikania. Iria abangĩirwo. Abangĩirwo. Na bado ndarĩ aramũtonyia marriage-inĩ. Nyũmba, nguo, nguo, iratũ, maitho. Na wamenya ũthiũ wa mũtumia mwenye wĩ wiki ng'a. Nĩ nduthi ng'ima. Gwĩka ũguo nĩ nduthi ng'ima. Nĩ nduthi. Koguo mwanake ũyũ akauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndikinyĩte gũkũ rĩ, na ndirĩ ndahota gũtonya thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, na nĩ ngũrĩte nduthi o mweri rĩ, gũkũ nĩ ngaremwo. Koguo njuge atĩrĩrĩ, airĩtu memenyere nĩ matũma anake marege kũhikania. No at the same time, nake mwanake rĩ, ndũka expect mũirĩtu wa, tondũ he amwe manjĩge kuga atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ ndenyihagia, oka mũciĩ ndahũraga nguo. Arakũhũrĩra nguo wĩũ ũtakĩrĩ mũthuri wake? Good. Ndũrĩ mũthuri wake. Mũirĩtu ũcio no erutĩre aige atĩrĩ, ndoka ũmũthĩ. Akora Ndĩrona- akora majaketi hau akora majaketi na macati ĩĩ mena gĩko. Eciria ta nduke ũguo no erutĩire. No erutĩire, no ti responsibility. Ĩkũruga oka na matikũruga. Onoka no aruge, no ndagatuĩke atĩ rĩu haha ũguo rĩ, atĩ nĩ arehe thĩna, atĩ tondũ nyonire warehera irio, warehere friend yakwa, wamũigĩra mbere, na responsibility ya mũtumia nĩ kũhe mũthuri mbere, atagĩkinyĩte level ĩyo. Ti mũtumia. Ĩni, koguo mwanake rĩ, ũtarĩ ũrekĩra mũirĩtu ũcio mbete, ndũrĩ na right ya kũ demand submission. Ndũrĩ na right. Ona tũrĩ hau, bwana bwana Kĩengei, he Yes, Pastor Jane. he ũndũ ingĩenda kuongerera. Ona rĩu nĩ tũgĩte na anake maratũrigithia na makarigithia andũ na makarigithia rũrĩrĩ. Anake aya matiendaga kũruta wĩra, maretha airĩtu mena mbeca. Makamaiga. Ona tiga kũmaiga, o me mistari kĩrĩa makorwo magathimĩtwo Nĩ mbothi. nakĩo nĩ mbothi. Anjũria mũirĩtu ũguo. Na akamwĩrĩra kũmũhikia, na nĩ mahihi no makahikania, no mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ arenda. Na kaingĩ manyemereaga ĩnji ho airĩtu arĩa marona mĩaka nĩ ĩthire mũno na hihi nĩ mehotete kwĩyaka, ũkona nĩwe gakari gake ũmũthĩ ĩ nĩ kwathiĩ nako kuona arata ake, gakari kau karĩpakagwo gwake. Mũndũ ũcio agathiĩ ũguo kũu. Ningĩ ona anake rĩ, no nĩ merute atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũtamũhikĩtie ndarĩ na kĩndũ gĩaku kũu, ndũrĩ na kĩndũ gĩaku kũu. Ĩ na ndũkanjie kuga ĩhĩ he ngari no getie tarĩ kĩa hinya. Niĩ njuge indo cia hikanio, indo ciothe nĩ cianyu. Rĩu mwahikania nĩguo mwaturanĩra indo. Indo cia hikania. No mbere ĩyo rĩ, nĩ hakie na gĩtĩo na hagĩe na boundary. Ĩĩ. Ũguo responsibility thĩinĩ wa courtship ti demanded. Ti demanded. Nĩ kwĩrutĩra. Nĩ ũguo nĩ mũndũ erutĩre ũguo na mũhiki watwarwo, we watwarwo kũrĩa chips kana ũtwarwo ũkarĩe pizza, ndanakũgũra tondũ nĩ mũthuri waku. Ĩĩ, nĩ mũrata. Tondũ nĩ mũrata. Na amenyere hau na nĩ kahinda kau ga rĩrĩ ga kũmenya mũndũ ũcio atariĩ atĩa, tondũ nĩ ũkwĩruta ũkaona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ number one nĩ arĩaga irio nyingĩ mũno kana nĩ ekaga tũũndũ tũtarĩ twega. Rĩu hau nĩho wanjagia kwĩruta ũkamenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ kana no ũmwĩtĩkĩre atuĩke mũthuri waku, tabia ciake na mũtumia waku. No otherwise ũguo twaiga rĩ, it is not a right. Wonderful. Thĩinĩ wa setup ya family ĩrĩa tũkoragwo nayo ũmũthĩ ũyũ, nĩ mahĩtia mũtumia gũ provide? Aca, aca, gũtirĩ na mahĩtio na manyinyi, tondũ rĩrĩ, mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrarehe maũndũ matiganĩte, ona maũndũ matatanyĩte. Ũgakora hihi Ngai nĩ arathima mũtumia, na mũtumia nĩwe guoko kũrĩa hihi kwĩna hinya wa mbeca hĩndĩ ĩyo. To mũndũ mathiaga magatigana, ona mũthuri aima wĩra, wĩra nĩ wora ĩhi kana ĩra ũgathira. Ta rĩu kwĩna season ĩno ya COVID, nĩ maũndũ maingĩ marekĩka. Kana hihi ũgakora mũthuri hihi nĩ arĩ na kabiacara nĩ kahara, no tondũ ithuothe rĩu thikũ ici twĩna kĩndũ twetaga equal opportunity, ithuothe tũrathoma ũndũ ũmwe, gwakorwo atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ hihi Ngai nĩ amũrathimĩire kawĩra. Ingĩra mũtumia atĩrĩrĩ, mũtumia, Ngai kĩrĩa akũhete rĩ, nĩ gĩa kũhumbĩra thoni ya gwaku na njaga ya gwaku. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri akinya handũ nĩ aga gĩa wa gwĩka rĩ, mũhumbĩre. Na ningĩ kũngĩtuĩka atĩ kwĩna mabataro mũciĩ ũcio rĩ, ciana itikaingatwo cukuru ĩna mbeca, tondũ atumia amwe nĩ maigaga haha rĩ, maigaga mbeca andũ etagwo kabangue. Ĩĩ, ona gũtuĩka atĩrĩrĩ, Pastor Jane, itoĩ kana we nĩ gwĩtĩkana na ũhoro ũcio atĩ mũciĩ kwĩna ciringi 10,000 cia mũthuri na kwĩna ciringi 20,000 cia mũtumia, mũciĩ ũcio wĩna 10,000. Ah, Naturally. Naturally ĩĩ, na nĩ gũthiaga ũguo mĩciĩ mĩingĩ, na njĩtĩkĩtie kĩ ũmũthĩ tũikaire thĩ haha nĩguo twĩre atumia atĩrĩrĩ, ona athuri arĩa mahithaga mbia, kĩndũ gĩothe kĩahikania nĩguo gĩciaraga, kĩndũ gĩothe kĩahikania nĩguo gĩciaraga. Mbia cia mũtumia nĩ ibatiĩ gũtuĩka cia mũthuri? Ciagĩrĩirwo gũtuĩka cia family, no nĩ kũringanaga. Reke nyambe njĩkĩre haha kĩndũ ĩtagwo disclaimer. Nĩ kũringanaga, wahota kuoya mbeca nĩ cia family, ũkorwo mũthuri nake nĩ athiaga kũheo agagĩcinyua ciothe, tondũ nderetio twanagia na atumia makaiga atĩrĩ, mũthuri wakwa niyo ndamũrekereria mbeca rĩ, gwakinya kuoya school fees tũkorwa tũtirĩ ona kĩ. Rĩu rĩ, agakiuga atĩ nĩkĩo ici hithaga nĩ ũndũ wa school fees, no ũcio ũkamũhe tiki tondũ ciacoka o mũciĩ o ũcio. Na rĩu ingiuga atĩrĩ, mũthuri angĩikara ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, na mũtumia aikare ũrĩa Ngai endaga rĩ, mbeca ciagĩrĩirwo kũhikania nĩguo Mũciĩ ũcio indo cigaciara. Igatiga kĩndũ kĩmwe. Ĩĩ, cigaciara. Mwĩrore, ndiũĩ kana ndiũĩ kana kwanyu gũkoragwo kũhana ũguo. Ndiũĩ kana gĩcogoo kĩa mũthuri waku nĩ gĩaku. Ndiũĩ kana mbũri yake nĩ yaku. Hihi we ũratwĩrorera kana inyuĩ mwĩ mũciĩ, hihi nĩ ihinda rĩa kũrania ciũria ici. Indo cianyu mwahikania rĩ, nĩ ciahikanirie. Good. Ũguo nĩguo, ũguo nĩguo tũraria. Twandĩkĩre SMS na tũkorwo tũgĩcithoma tũgĩcokereria nĩgetha tũkorwo na ũhoro wa kũria ciũria. Pastor Jane, twĩna ciũria nyingĩ mũno. Na Tũgũcokia. nĩ ngũhoya Ngai amũhe grace tũgĩcoka, tondũ ũmũthĩ kwĩna ciũria nditũ na ngwĩciria nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩa gũthondeka mĩciĩ, tondũ mĩciĩ gũtirĩ hĩndĩ maũndũ mayo magathiĩ thĩ kana magathira. Ũguo tũgĩcokereria, mwĩroreri, ũkorwo o hau na ndũkenyenyie mũtambo. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV na ĩno nĩ Kiengei Live. Ikara thĩ ũkene, wĩthekere, wĩng'aũrĩre, ũkenio na mĩtheko. Wegekwo nĩ njamba cia mĩtheko, njamba cia mĩkwekwe. We wĩkenere, bũrũri wothe ũkirĩte ki. Nĩ Kiengei Live.